Maya ni mamwe maria tukuhariririe Inooro Hwaini. We are bound by duty to take measures to make universal health coverage a reality and liberate Kenyans and their families from the threat of harrowing poverty that stalks them every time a family member falls seriously ill. President gutariria bunge unyitaniri uria arafatara gukinyaniria mifango ya thirikari. MCA Anairofiko kunyumuma otugata na uthura Ken Godi ta speaker wao. Tiro tukwara gutwara na andu ara mathurirwo ni arimi na andu ara mathurirwo gutari share na andu ara megutuonera mbeca cia macani. Na arimi ya macani kuga ni mekwihana na bodi ire mathurete ya KTDA. Nigatha cia mwanya muno makiria oro haria ungekoro wiroreire ciharite wega tha imwe maya ni mathaa ma hwaini mathaa ma kumanyithia maria tukuhaririirie no ceceni ya Inooro TV mutori witu na njira ciiko ni Stanley Kinyanjui njitako Ken Wakuraya. President William Ruto ni ahingurite cikaro cia bunge ya 13 na kuruta ndumiriri yake ya mbere giikaro-ini kia hamwe na bunge cieri. Ndumiriri-ini yake president ni aririe maundu maria thirikari yake tanyite kuhingia na unyitaniri uria egufatara kuma kuri ruhonge rwa guthondeka mawatho. Masiwadi wa murithi ni aratuhingure kujogikina ripoti ino. Wisely without external giikaro-ini kia bamwe gia kubingura bunge ya 13 nikyo President William Ruto abuthirite gutemanya mibango iria thirikari yake ikireire ikiambiriria wathani wayo. Mubango wa kugacirithia maundu mothi wa na mbere ta waki wa barabara ni mekubingia rungu rwa thirikari yake. Thogora wa indo cia urimi ta bataraitha ugwithio niguo gutigirira murimi ni ona matunda ma wira wake. We have an obligation to redeem our pledge to our small traders, the hawkers, the mamambogas, the bodabodas, that every person who sells any good or service gets to work and earns a decent livelihood enough to place them on the path to wealth through saving and investment. Ruto ugite thirikari yake o mwaka iria muraga kigina gia ciringi bilioni 50 iria irekoragwo mubango-ini wa ngombo cia biathara nini. No ereire ati thirikari ino ni kwambika mubango wa waki wa nyumba cia thogora mubacirire kuri akenya undu uria ukuguciriria onjoria bururi-ini aria mobigireire rubonge-ini rwa waki. Affordable credit makes a huge difference in the rate of business growth. Access to affordable credit is like a magic formula. The current Credit Reference Bureau approach of blacklisting debtors is zero-sum, punitive, and has arbitrarily locked millions of business out of the credit system. It is time to shift the formula to a credit scoring system which allows lenders to apply customer segmentation and at the same time end the stigma of blacklisting. President ugite kigina kia maribi mathibitari gigucoka kuribira nginya ndwari iria ciagagagia Kenya nao andu ethe mereiro ni maribiago mieke ya kwandandura taranda ciao niguo kugacirithia miturire yao na matige kwiboka o mawira ma wabisi. I have already instructed the PPP unit at Treasury to work on the regulations that will facilitate the mechanism like we have in our energy sector for investors to work with us on a formula under a water purchase agreement instrument. This way, we will achieve water for all in less than a decade. Na rere isigo imwe bururi-ini igumirwo ni ng'aragu
president ugite thirikari yake ni igite mitaratara ya uria icigo ici ingibuthira njira cia kiriu cia urimi undu umwe na utegi wa mai iri ta njira ya kwethera thina uyu kibonia. We have held productive conversations with operators of the Fuliza and M-Shwari platforms on the modalities of reducing their lending rates. I am happy to report today that yesterday our engagement finally culminated in undertaking by the platform operators to reduce the cost of credit by 50%, and this is a significant step towards unlocking billions of shillings needed to spur economic activity by once again expanding financial inclusion. Gukiri uguo ni mwiboko wa president ati muthiaine bunge ya bururi na ya senate ni ikurutithania wira niguo kuthondeka mawatho na mitaratara ya kuguna mukenya itemini ria gukinyaniria kioneki kia thirikari. Ngiribotera Inooro TV, Jetago Masi, Wadia wa Muriithi. Abunge hamwe na maminista ni magathiririe ndumiriri ya President William Ruto iria arekereirie hindi ya kuhingura cikaro cia mbere cia bunge ya 13. Atongoria maugite president acorete mbica mwihoko na riu ni hindi wira wa kugarurira cioneki ituike ciiko ironeka kana ironeko kiambiriria. No ni kuri na amwe maugite ati ruthiomi rwa president rutiri rurathira migwe ya campaign ta uria gathani wa jihira atariria. Thutha wa ndumiriri ya President William Ruto, abunge na maseneta marutite mawoni ngurani makiria ihinda riria president ahuthirite gukinya ndumiriri yake iria kuringana nao yaririirie kihonia gia kiria kirahatiriria Kenya muno. Gutire kwaigweka speech tayo thini wa bururi wa Kenya nguhi wa te ina maundu mothe na ni ratuma o mu Kenya aigwe ni arugamirira kwagirire. Ni araruta wira na ni turona ni araruta ugu Akenya othe ona mona akiaria ni magia na mwihoko. Already fertilizer ni ikurukitie bei. Ndumiriri ya president kuri abunge maugite ni ironania ndari arate kioneki kiria arari nakio akimatha kura. Icio ni plan iria igukoro igitaithia andu ahathi koguo ndatete makinya na ni njui ati at the end of the day ni aku execute mandate yake to the hustler nation. NGCDF ithondekerwa watho uria uratwarana na senate maerwo mathondeke watho wa kindu kiretwo oversight fund ya kumateithia ku oversee mauhoro ma county na ngenda gucokeria president gatho toni arake organize wira wa senate iretwo ni katiba nerore mbeca iria cia macinani nigetha matigai gutware mbeca macinani nawe wiro seneta wiro watchman wa kura mbeca icio na nduhetwo turuci cia kuroro ucio. Atongoria aingi maugite gitaro gia gatagati wa bururi kirigireire kugunekana maingi ma mogaruruku maria thirikari ya Kenya Kwanza irenda gukinyaniria. Akucaria andu aria mari na mbeca moke make demu irike ciore mai nayo thirikari ri igure mai kuma kuri mwene demu ihe wanjiko nigetha ahote kurima migunda. Gwiciria mai ni auma na brief regiuga a deeper brief tondu thitima maundu maria mangi agerera iguru na ni switch ya he andu mwihoko mwega muno no kiuria kinene thiko ici gukinya 100 mieri 2 mwaka wa mbere wa keri na wa gatatu tugukorwo tugikinya atia. Uhoro wa gucenjia uria KRA yunganagia mbeca ni gututeithia nigetha andu aria mararuta mabiacara magakoragwo mateko overregulatewo kana mategutinio pia igoti nene magakoragwo magiteithiririo koguo ona korwo no kungania mbeca tukaroraga haria turongania na uria ironganio uria utari no guo rahinyirika no menyete riu twaguithia indo ta fertilizer bei ya irio ni yagwa thi bei ya irio yagwa thi mundu muciari ni atigirwo kindu uguo na mbeca cia kuriha thukuru ni uko na nyingai. Aria maratungataga bunge-ini 12 maugite president Ruto agereirwo ni guthii na mbere kuma muthingi uria wambitwo ni thirikari ya Jubilee kuri imwe ya mifango iria aratanya gukinyaniria. Toto kuga tu reforms you already ni kuria rutuko hotate gutigira ati universal health coverage ati mundu andu matikukorwo magikuwa makaigwo thibitari na maundu macio twahitukire bunge 12 koguo no implementation etigarite tungicoka kuria kwi production na twikirire production urimi uthi wa na mbere
haria basic ira twathomaga basic migunda tucoke migunda-ini na ithu twitikire kuriha magoti bururi witu ni ukurugama na atwira mwaka uyu githira tutanaingira mwaka uyu ungi tugukorwo tugiukira riu uhoro wa guikara agiciragio ate haria muico ona konda rari mwandike ati onake no ahotithio gukoragwo na kanyamu arionaga nie ni ndireciria ta muturire wa kamwana gako gukiagira kuma kari kanini nginya haria ukuru-ini o hamwe na mukenya ucio ungi no kuri aria marang'ethanagira na mito ya president aria manyitireire ati miario yake ndiri irathira migwi ya uteti o riri bururi urageria gutacukia makinya mamuturire thutha wa githurano no turahonia ngoroi no kironda kihote utindo gikiunura eke kironda kihone okahora siasa ni irathirire bururi wa Kenya uthie na mbere tunyitanire hamwe ta Kenya fata munene ni ati andu acio maturorete maitho iguru twe bunge no tucira ino ni nyumba ya iciriro tugucira ati o makoro makiteithika. Ndomereri ya President William Ruto egwetetwo ta ndomereri ya mwihoko na guko abunge na maseneta makiruta mawoni matiganite megie mibango yake wa gwetererwo ni kuona uria bunge ici cieri cikurutithania wira kumuteithiriria gukinyaniria cioneki ciake. Ngiribotera Inooro TV de kaunti-ini ya Nairobi, njitagwo Gathoni Wanjihia. Rita ria keri ya mbere kuma oya mihitwa ya wabici President William Ruto ni athurimite gadi yake ya mbere ya gitio ta munene wa mbutu cia mbiraro bũrũri-inĩ. Gadi ĩno ĩkũmbĩtwo nĩ maabitha a mbiraro cia rĩera-inĩ nja ya mbunge-inĩ. Windrose Wangui niwe ũratarĩria. Mĩaraho ya tarĩki 29 mweri wa kenda nja wa mbunge ya bũrũri ĩkũihũire ũgemu wa mwanya wa kuonania kũrĩ na igongona rĩa bata rĩratanya mũtongoria wa bũrũri na komanda mũnene wa mbirarũ. Gĩkĩ kiuma kĩambĩrĩria gĩa kũhingũra mbunge cierĩ irĩ hamwe President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua marĩ ageni a gĩtĩo. Ta uria ari mutugo wa guteithia mutongoria wa bũrũri President William Ruto ekinyirie cikaro-ini cia mbunge atongoretio ni nduthi na ngari cia ugitiri guku mbirarũ ciarĩire nginyagia barabara-ini cia kũingĩra mbunge. President aigirire cikaro-ini cia mbunge marĩ hamwe na mutumia wake Rachel Ruto na hatarĩ kũrĩa marĩgu oya ithenya rĩake na gũthũrima ngadi yake ya gĩtĩo rĩa mbere. Munini wake Rigathi Gachagua uria uma wabici-inĩ cia nyũmba-inĩ ya Harambee Annex ĩrĩa ĩrĩ mita nini tu kuma cikaro cia mbunge aumagaririo nĩ ũgitĩri wake na atongoria angĩ a thirikari na tekũhũthĩra ngari athiĩ magũrũ nginyagia cikaro-inĩ cia mbunge. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Windrose Wangui. Kennedy Ngondi ni athuretwo ta speaker mweru wa bunge ya Nairobi. Ngondi aranyitagwo mbaru ni ngwatanĩro ya Azimio la Umoja na arũndĩte Hassan Labo uria uranyitagwo mbaru ni ngwatanĩro ya Kenya Kwanza. That I shall diligently discharge my duty and perform my function in the side office to the best of my judgment. That I shall all time respect, uphold, preserve, protect, and defend the Constitution of the Republic of Kenya. That I shall do right to all manner of person in accordance with the Constitution of Kenya and the laws and the Convention of Parliament. That I shall do justice to all. So help me God. Helen. I, Helen Awuor Okello, do swear in the name of the Almighty God that I shall always, truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of Member of County Assembly of Nairobi City, that I shall diligently discharge my duties, perform my function in the said office to the best of my judgment. I shall at all times respect, uphold, preserve, protect, defend the Constitution of the Republic of Kenya, that I shall do right to all manner of person in accordance with the Constitution of Kenya and the laws and the Convention of Parliament, that I shall do justice to all. So help me God.
James Karanja Karis Karaoke, followed by I, James Korea Karanja, do swear in the name of the Almighty God that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Member of County Assembly of Nairobi City. That I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office to the best of my judgment. That I shall at all times respect, uphold, preserve, protect, and defend the Constitution of the Republic of Kenya. That I shall do right to all manner of persons in accordance with the Constitution of Kenya and the laws and conventions of Parliament. That I shall do justice to all. So help me God. No tuthiĩte na mbere weka ndĩrenda gũkwĩhoya ũnjĩtĩkĩrie twambe tũhũmũke hanini tũgĩcokereria tũrore mangĩ maingĩ. Downy Perfume ni manukato yanayodumu kuongoza zangu siku nzima, wengine wakiongeza